Mĩhang'o ya waki wa rũthingo rũrũ rwa mahiga rũrĩa rũrigicĩirie mũgũnda wa eka 3.5 mũtitũ-inĩ wa Kibiku mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩyo ĩracũngĩrĩirie aikari a mwena ũcio makorwo na wagagu na makunyĩre thirikari atĩ nĩ kũrĩ na njama ya kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũtitũ ũcio na kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki mũgarũ na watho. This is Kibiku forest, part of Ngong forest, which has been actually invaded by this developer who has cut about, as you can see, about 3.5 acres, and they're trying to put some development here, right in the forest. It became possible for us to recover this area because of the activities and the information provided by the Community Forest Association, the CFA from Ngong Metro, and we thank them very much for being alert and informing us. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa maturigicĩirie Gĩtang'a Mũgambi agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima gĩcunjĩ kĩa mũtitũ kĩrĩa kĩgwatĩirwo augĩte wĩici ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene na makĩria kuona atĩ mĩthemba mĩingĩ ya mĩtĩ nĩ ĩtemangĩtwo na gũthũkangio nĩguo gũkinyanĩria waki mũgũnda-inĩ ũcio. In a place like this, an acre would go even for up to that million. So if we are talking about 3.5 acres here, that is over 100 million worth of land that somebody is just taking from Kenyans for his individual use. More so, the extra damage of the trees. One tree here could go even for up to 10,000. We are seeing thousands of trees which have been damaged. So the loss is enormous. Mĩhang'o ya ũthuthuria wa njama ya wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ nĩ ĩrathiĩ na mbere na arĩa othe makũnyitĩkana manyitĩte itemi nĩ magũtacũkĩrio makinya ma watho. We are investigating. Of course, the investigations, as I told you, we are about 80% completed. So, in due course, very shortly, we'll be able to not only to tell you who the individual is, but also to take him to court to have him charged accordingly. Mĩhang'o ya gũtabania mĩũngũrũrio ya kũgitĩra mĩgũnda ya mĩtitũ nĩ ĩratabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mĩtitũ na gũcokia riri wayo. We are going for those grabbers of forest land. Anybody who is inside the forest, anybody who intends to go into the forest, anybody who has a plan, you better just dismantle that plan, because you're not going to allow anybody to go into the forest and carry out any activity. We are doing this in all parts of the country. We are doing it in Meru, we are doing it in Ngong, we are doing it in Narok, and all parts of this country where people have illegally gotten into the forest and divided for themselves. Forest is an ongoing zone. Forests are supposed to be preserved for the prosperity of this country. Gĩribotera Inooro TV, Gĩtang'a Mũthoni.